Kanitha-inĩ wa Jesus Teaching Ministries nĩkuo mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, mũtirithia wake Martha Karua na atongoria angĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno megwĩkinyĩtie makĩthathaiya na kwĩiga mbere ya Ngai mathaa manini mbere ya matemanie cira igoti-inĩ itũgĩru makĩregana na maumĩrĩra ma gĩturwa gĩa president. Truth is going to be known because we already know it ourselves and we are going to show it wide and open starting tomorrow. Odinga augĩte gũtetia maumĩrĩra maya nĩ ikinya rĩa kwethera mamirioni ma akenya arĩa mamũikĩirie kura kĩboto kĩao. I want you to know that there's no doubt in our minds that the Kenyan people spoke loudly on the 9th of August, spoke so loudly that the voice of the people of Kenya will not be muzzled. It will not be torn away. That the victory of the people of Kenya will not be torn away. Na rĩrĩ matigĩtie mathaa manini nĩguo ngwatanĩro ĩno ĩkorwo ĩkĩthikĩrĩrio igoti-inĩ itũgĩru. Odinga athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ arĩ na ũma thutha wa cira ũyũ kũthikĩrĩrio nĩ makĩgwatĩra ũhotani. We shall stand strong because we believe in God, God of the people of Kenya, who spoke on the 9th of this month. So we want to tell our supporters that we stand with you. We will not be swayed, we will not be intimidated, we will not be blackmailed. We will stand strong with the people of Kenya. Rĩu kĩrĩa gĩtigĩtio nĩ kuona wĩira ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkabeana igoti-inĩ itũgĩru, wĩira ũrĩa ũkathũrimwo nĩ acirithania kuona kana ũrĩ na ũritũ wa gũtũma kĩthurano kana ũtari wa kura gũcokerwo. Mathaa manini marĩa matigarĩte nĩguo ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya gũtemania cira wao igoti-inĩ itũgĩru. Rĩu mwĩboko wao ũbocetio kũrĩ mũcirithania Martha Koome kuona manageria na makaga kũbotana. Mũtongoria wa ngwatanĩro ĩno Raila Odinga akĩboka atĩ cira ũyũ nĩ akabotana. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa cira ũyũ ũgakorwo ũkĩthikĩrĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.